woi, detai. Moradime, yeah. Call me blessed. Woi, detai moradime. Maithori ne motuko rũcinĩ nĩ gĩkeno. Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa. Gũtirĩ ũngĩũria. Woye. Gamini, I'm saying, woye. Yeah. Sometimes, when you are blessed, it is evident. Kuhingiririo mwona hau nja nĩ yakwa. That bicycle you have seen out there is mine. Iyo yandĩkĩtwo hau thutha, God's mercy. God's mercy. Iyo nĩ yakwa. Na ndinagũra na roni. I never bought it on loan. Yeah. A hand of applause to me. Thank you. Nyina wa Sipora, nyina wa Jerry, after the meeting that we are having in the festival, tuonane harĩa nja, he kaũndũ kangĩ ndĩrenda kũmwĩra. Out of festival, that is our personal meeting. Number 2, mũndũ nĩ atigaye mũhahi. Why am I saying this? Gamini, mũthenya wa ira tũrarĩ rũracio kũrĩa Ndenderu. I've never seen that. Tũrathiĩ na apostle wega. Apostle arĩkia kũhunjia, araikara thĩ, arauga nĩ araigua heho. Arauga rũkũngĩrĩa kĩgoti. Because I'm the chairman, I said I'm the one. Gamini, were safine ni mũhũthũ hiũke. Stupid. I've never seen that. I cannot even fathom. I cannot. Na ni mũhũthũ reke hiũke ndĩmũrehere kĩgoti. We wa Nderitũ mũkũrũ. I have never seen that. Mũkũrũ nĩ mũrĩngĩti. Creature. Stupid. Aguthũka nja. Nissan Murano. Pew. I've never seen that. Arathi aruta kĩgoti ũguo. Bangs the door, comes back. Akinya hau, haya, ndire safi. Nĩahingĩrĩria safi in the Nissan Murano. I have never seen that. Yeah. Rĩu nĩamerikũrĩrĩra hau nja. Somebody help me. Tondũ ndarenda apostle amenye. Because I am a retired security guard and I know how to read instincts. Nĩndĩramuonaga wega harĩa nja akĩrĩra. Ndamuria, what is the issue? Abikojera si hau thĩiniĩ. Rĩa mbere igwĩta athuri arĩa mararĩ kũu amũhĩrĩga atĩ mamũteithie na waya athece ũguo acioe. Na reke ngwĩre ũngĩhingĩria cabi ngari-inĩ cituĩkaga ta Maathai. Ciambagia kũrũgarũga. Wathiĩ cinyita ũguo cikarũga. Wathiĩ cinyita o rĩngĩ ningĩ ikagwa rungu rwa. I have never seen that. Yeah. We stayed there until the event was done. I don't know mainũka. Batũria apostle komothe gũceragĩrwo atĩa. Apostle rĩu nake aikarĩte hau ndarenda kwaria nĩ kũrakara. Na inde hau ngĩma dismiss. Yeah. We are having some talk over here. Na nĩ marona andũ mena mĩrĩnga. Yeah. So next time, use your common sense. Rĩu ndĩrakinyire gwakwa thaa ithano cia ũtukũ. I've never seen that. Creature, use your brain, use your membrane, use your neurons. Choir, come and sing.